Akiaria igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra mweri wa murimu wa meciria thibitari-ini nene ya Naikuru, Gavana wa Naikuru Njui nĩ orĩtie mũingĩ kwamukira arwaru aya rĩrĩa marekererio kuuma thibitari handũ ha kũmamũka. If you condemn them without medication, without treatment, without professional counseling, then you are actually condemning them to a life of waste, a life of regret, and a lot of other life-related issues will be at stake. Ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia nĩ ũgwetetwo ta gĩtũmi kĩmwe kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩcũngĩrĩria kuongerereka kwa arwaru a mũrimũ ũyũ. Gavana Njui akĩũria mbeũ njĩthĩ gwĩthema na ũhũthĩri wa ndawa ici. It is really sad to see a 24-year-old, a 23-year-old, and you know, once some of these things get started, they'll keep recurring as we go on. So even as we mark Mental Health Day, I think our biggest message must be to those who have not started, don't. Mwena-inĩ wake ndagĩtarĩ munene thibitari-ini wa Naikuru Aisha Maina nĩ orĩtie thirikari ya kaunti gũteithĩrĩria harĩ kũgũmanithagia arwaru na family ciao rĩrĩa mahona. Let us train our nurses, our clinical officers in these specialized areas. We have now become a referral hospital. We should move our services from basic treatment to specialized and even super specialties. Oho nĩ orĩtie kuongererwo kwa arigitani makiria a thĩna wa meciria, akiuga ũrigitani ũyũ nĩ ũhũthagĩra ngarama nene, ũndũ ũrĩa Gavana Njui eranĩire gũkorwo akĩrora. As a facility, we are here to offer treatment when they are unwell. But what happens to them when they get well? They do not have homes to go back to. They do not have relatives nor friends to look up to. Can we look into getting a home for them or a shelter whereby they can be taken care of after receiving their treatment? Ihinda-inĩ rĩrĩ thibitari ya Naikuru ĩrĩ na makiria ya arwaru 50 a thĩna wa meciria. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũro.